Maana points nilizopata ni za kuingia shule hiyo. Aciari na arutwo kũgirĩka makĩgeria gũcenjia kũrĩa arutwo metĩtwo grade ya 10. My only advice to the leadership of the party is let us consult. Mheshimiwa Oburu Oginga, I want you to succeed and I want you to avoid these people who tell you ati wewe utapeana direction peke yako, kwa sababu wanajua wanaweza kukukona mahali, wakufungie mahali, waseme wewe ndio useme hivi. Usikubali. Makũmbĩ ma kũrĩa kĩama kĩa ODM gĩgathiĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kwĩhĩrĩra. Mĩgithi kuongererwo nĩguo kũhũthia mĩthiĩre mambũra-inĩ maya ma thigũkũ. Na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro gũtarĩria harĩa moranĩirwo na President Ruto. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Karibu sana tũkũrekererie mohoro ma Inoro hwainĩ. Niĩ njĩtagwo Michael Njengo mũthenya, nĩ njugaga nĩ thayũ thayũ thayũ. Ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri witũ wa Rũma. Nelson Kinyanjui nĩwe mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko, nĩwe tũgũkorwo nake kumanagia rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Twanjĩrĩrie na ngwatanĩro ya arutani ya KNUT nĩ yũrĩtie ministry ya gĩthomo ĩcoke bara nginyo harĩa harĩ gũtũma arutwo a grade 10 cukuru cia senior. Maya mokĩte rĩrĩ minister wa gĩthomo Migoso Gamba augĩte aciari na arutwo marĩ na ihinda rĩa thikũ 7 kuma ũmũthĩ gũtũma marũa ma gũcenjia thukuru iria matũmĩtwo. Gathoni wa Njĩhia nĩwe ũratũhingũrĩra Inoro hwaĩ-inĩ na riboti o makĩria. Rĩrĩ aciari marathiĩ na mbere na gũkaya kumana na mũtukanio wa kũrĩa ciana ciao iria irekire kĩgeranio gĩa kĩrathi kĩa grade 9 matũmĩtwo cukuru. Rĩu ngwatanĩro ya arutani ya KNUT nĩ ĩrekereirie mũgambo wayo. KNUT ĩrauga ministry ya gĩthomo yagĩrĩirwo nĩ gwĩciria rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo kũmenya cukuru iria mũrutwo ĩtũmĩtwo nĩguo aingĩre kĩrathi kĩa grade 10 mwaka ũkĩte. Na tũgakĩhoya ministry itũ ya education ikorwo ĩkĩingĩra njĩra, ikorwo ĩkĩingĩra maũndũ macio, na nĩguo aciari aitũ makorwo makĩrĩa thigũkũ matarĩ na ũhoro ũcio wa kũhaũka. No na gũkĩrĩ ũguo, minister wa gĩthomo Migoso Gamba augĩte gũtirĩ mũrutwo ũgũtigwo na thutha tondũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 aciari nĩ mahetwo mweke wa gũcenjia kũrĩa mũrutwo etĩtwo angĩkorwo matiganĩire. Kwa sababu hii ni mfumo mpya, kulikuwa na challenges hapa na pale, lakini timu zetu wako kwa maofisi saa hii wakiendelea kurekebisha. So kama iko mwanafunzi ambaye alipata shule ambaye anaona kama sio mzuri kwake, ako na opportunity again for the next 7 days kurudi pale na kurekebishiwa shule ambayo anataka kuenda. Tuko na nafasi ya kutosha katika mashule zetu. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok augĩte gũkinyĩria rĩu makĩria ma arutwo 100,000 nĩ matũmĩte marũa ma kwenda gũcenjerio cukuru iria metĩtwo. There are those who are interested in changing from STEM to social sciences, others want to change from social sciences to STEM, and others want to change from STEM to arts and sports, and vice versa. So we have requests across the board and from all over the country. In any new system, you would expect that there are teething problems here and there, but I want to assure the country that we are going to ensure that every learner gets the pathway of their choice. Aciari makoretwo na wagagu kuona arutwo amwe metetwo cukuru cia kũinũka kilomita nyingĩ kuma mĩciĩ yao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Tũgĩthiĩ na mbere, njikaikanio no ĩrathiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM gatagatĩ ka atongoria amwe ũhoro-inĩ wĩgiĩ mwerekera wa kĩama gĩkĩ hoka nĩ kũnyita mbaru President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa kĩrĩa gĩũkĩte. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga athiĩte na mbere na gũkururĩra atĩ gũtirĩ itua rĩtuĩtwo rĩa gũkorwo rĩkĩnyita mbaru kana kwaga kũnyita mbaru President William Ruto kũhũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka wa 2027. Waithĩra Ndwati wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Gĩkuũ kĩa Raila Odinga kĩonekanire tarĩ ũndũ ũgũthingithia ũteti wa 2027 na makĩria kũrĩ President William Ruto thutha wao gũkorwo maiguithanĩirie kũrutithania. Njikaikanio ya atongoria amwe a kĩama kĩa ODM ndĩgũthiraga yatĩra, rĩu makĩoneka matarĩ na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ ũrĩa kĩama kĩratwarithio na mbere, makĩria hoka nĩ mawoni ma kũnyitanĩra na thirikari ya Kenya Kwanza gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2027. Makĩaria icera-inĩ rĩao mũciĩ kwa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Lugari Cyrus Jirongo mwena wa Lumakanda, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ itua rĩtuĩtwo rĩa gũkanyita kana kwaga gũkanyita mbaru William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Kuna watu wengine tu tumeweka huko, lakini hiyo serikali hatukupigia kura. Serikali ile ambayo sisi tutapigia kura, ambayo tutakuwa ndani, itakuwa ni a negotiated arrangement na ODM iwe na nguvu kama chama. Akĩmũnyita mbaru seneta wa Migori Moses Kajwang' augĩte mũtongoria wa kĩama ena hinya wa gũtua matua ma gũtongoria kĩama, mĩario ĩrĩa ĩreganĩtwo nayo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna, akiuga matua mothe no nginya matemanio mbere ya amemba a kĩama matakindĩrĩtwo. Lakini katiba ya ODM inasema yule ambaye atatuelekeza kule mbele 2027 ni party leader na delegates wa chama. Mimi nasikia watu wengine hapa wameanza kutembea, wengine wanasema two term, wengine wanasema one term, wengine wanasema no term. Wangoje kwanza party leader tupatie mwelekeo. My only advice to the leadership of the party is let us consult. Mheshimiwa Oburu Oginga, I want you to succeed and I want you to avoid these people who tell you ati wewe utapeana direction peke yako, kwa sababu wanajua wanaweza kukukona mahali, wakufungie mahali, waseme wewe ndio useme hivi vitu. Usikubali vile Mheshimiwa Kajwang' amesema. Kũngĩ nakuo, gavana wa kaunti ya Siaya mwena-inĩ wake anyitĩrĩire atĩ kwĩna atongoria amwe arĩa mena njama ya gũkunyanĩra kĩama gĩkĩ na njĩra ya gũkĩendia. ODM is not for sale. Najua kuna watu wanataka kuuza chama cha ODM. I can produce even the evidence that there are some people who are trying to sell this great party called ODM. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Hakuhĩ nuthu ya Akenya marauga President William Ruto nĩ agakorwo na ihinda iritũ kũhũranĩra gĩturwa kĩa president itĩna-inĩ rĩa kerĩ gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Aingĩ a makiuga ithabu rĩake rĩathongomanire makĩria kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Raila Odinga ũrĩa warĩ gĩtugĩ gĩa thirikari yake. Maya nĩ kũringana na riboti ya rũhonge rwa TIFA ĩrĩa yonanĩtie atĩ nuthu ya mũingĩ ũrauga ODM no ĩgacoka mwena wa mũng'ethanĩro rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana marĩkĩtie maugĩte atĩ ciama cia mũng'ethanĩro nĩ cia kũrũgamia mũndũ, nĩ cigũkorwo cikĩrũgamia mũndũ ũmwe ang'ethanĩre na President William Ruto. Wambui wa Macharia arĩ na riboti o makĩria. Gĩkuũ kĩa Raila Odinga kĩonekanire tarĩ ũndũ ũgũthingithia ũteti wa 2027 na makĩria kũrĩ President William Ruto thutha wao gũkorwo maiguithanĩirie kũrutithania wĩra kũhĩtũkĩra thirikari njariĩ. Kũringana na riboti ya TIFA ĩgiĩ mawoni ma Akenya, gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kĩa Akenya marona ta gĩkuũ gĩkĩ gĩkaritũhia thabarĩ ya Ruto gũcagũrwo rĩngĩ, gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana makiuga hatigakorwo na ngũrani. Riboti-inĩ ĩno, kĩama kĩa ODM gĩtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 20%, gĩgĩcokwo nĩ UDA na gĩcunjĩ gĩa 16%, Jubilee na gĩcunjĩ gĩa 11%, nakĩo kĩama kĩa DCP gĩkĩrũgamĩra namba 5 na gĩcunjĩ gĩa 6%. Gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa Akenya marenda kĩama kĩa ODM gĩcoke mũng'ethanĩro na kũnina ngwatanĩro ĩrĩa ĩrĩho na thirikari, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũgũteithĩrĩria gũkorwo na waragania thirikari-inĩ. No gĩcunjĩ kĩa 30% marenda ODM ĩthiĩ na mbere na gũkorwo thirikari-inĩ, amu nĩ ũndũ ũrarehe ũrũmwe wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũhĩmbĩirio na gĩcunjĩ kĩa 61% rũgongo rwa bũrũri, magĩcokwo nĩ rũgũrũ rwa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 62%. No mwena wa gĩcũa-inĩ na Mount Kenya nĩcio icigo iria itarĩ ciraiyũkia ngwatanĩro ĩno na njĩra nene. No na kũrĩ o ũguo, arĩa marenda ODM ĩcoke mũng'ethanĩro matirĩ na ũma wa nũ ũbatiĩ kũheo kĩbara gũtongoria kĩama kĩu, na makĩria hoka nĩ ithurano twerekeire cia mwaka wa 2027. Na rĩrĩ kambĩini ciambĩrĩirie bũrũri-inĩ, arĩa manathiĩ mĩcemanio ya ateti marauga nĩ maikagio kanyamũ. Gĩcunjĩ kĩa 67 makĩamũkĩra mbeca tu, na iria nĩ gatagatĩ wa ciringi 100 na 500, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 18% makĩamũkĩra mbeca na irio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na reke tuikare na ciĩgiĩ ũteti kũrĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ magithĩtie kĩene kĩoneki kĩa President William Ruto gĩa gũtua Kenya bũrũri mũtongu ta marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ, makĩmwĩra mbere ya maũndũ mothe ambe ahũrane na ungumania makĩria hĩndĩ ya kũhingũra wabici cia kĩama kĩa Jubilee gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati. Atongoria aya maugĩte ĩno nĩ kandi njerũ thirikari yambĩkĩte ya kũhuhia mũingĩ na ciĩranĩro cia mũthemba ũngĩ, akĩmatha ũnyiti mbaru mwerũ mwerekera-inĩ wa ithurano nene. Reke rĩu tũigue kuma kwĩ Robert Wamaina ũrĩa nĩwe mwandĩki witũ Naikuru, ũrĩa wĩna ũhoro ũcio makĩria. Mũthenya ũmwe thutha wa President William Ruto kũhũrĩra marebe kĩoneki gĩa kwambatĩria bũrũri wa Kenya kĩwonjoria na gũkinyĩra bũrũri wa Singapore arĩ mwena wa Baringo, atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee gũkũ Naikuru nĩ mathingatĩte mũingĩ kwĩhũga na ciĩranĩro cia mũthemba ũyũ, makiuga ĩno nĩ ndama njerũ ya kũhũhia mũingĩ President agĩetha kũnyitwo mbaru gwethana na ikereka rĩa kerĩ. Wimbo wa kuwa kama Singapore utaweza kuchezwa kama ufisadi ukiondolewa, kama ukora ukiondolewa, kama umasikini ambao uko na wananchi wa Kenya leo tukipigana nao. Lakini kama haujapigana na hayo, hata tuimbe wimbo ya Singapore, wiga Singapore ni bure tunafanya. Gutire thabari turathie Singapore, turatwarwo Singapore andu makiuragwo na guku mara, turatwarwo Singapore andu mena ng'aragu ĩrĩa menayo. Nĩ Singapore tũgũthiĩ kana nĩ kwamba kũhoreria mbara iria ci gũkũ? Nĩ Singapore tũrathiĩ kana nĩ kwamba kũhang'ĩra nda citũ? Marĩtie ici hĩndĩ ya kũhingũra wabici njerũ ya kĩama kĩa Jubilee itũũra-inĩ rĩa Mairo 6 gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati. Atongoria aya magĩthingata mũrirũkia wa bendera ya kĩama gĩkĩ Dr. Fred Matiang'i kwamba kwĩyendia kũrĩ mũingĩ mbere ya gĩte na thiritũ cia ũteti na cia maingĩ. Wale wanakimbilia Matiang'i akimbie kwa meza, mimi namwambia kwanza afunge break, arudi mashinani, ajue buzi gani ziko nyuma yake, ni watu gani wako nyuma yake, ako na watu wa maana. Kwa hivyo akienda kwa ile meza ndiye ataweza kuzungumza, lakini saa hii mnataka akimbia aende wapi? Na kabla Matiang'i akuja hapa, lazima tumutayarishie watu, tuwaweke kwa kichwa ya kwamba kuna kitu inaitwa Jubilee. Wabici ĩno ti ya mũndũ fulani ũrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge kana kĩa MCA, wabici ĩno nĩ ya kila mũndũ. Mothe kenda membaya marĩ na rĩtana kũrĩ mũingĩ bũrũri-inĩ gũthikĩrĩria na kinyi ũtari wa kĩũteti kuma kũrĩ President wa kana Uhuru wa Kenyatta gũkũ makĩhũrĩra ndebe kĩama gĩkĩ. Amwĩrire na akĩrĩra nginya maithori, akĩgeria kũmwĩra, no tondũ tũtirakĩigua rĩ, ũrĩa tũkĩonete ndũgũtũma tũigue. Atumia mume riko mũke mwĩtĩkĩre twĩtĩkĩre kwendia kĩama gitũ, nĩ gũkorwo rĩrĩa Tũrathiĩ handũ horu ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tuona thĩna. Rĩrĩa twareherwo ũtongoria ũtarĩ mwega, ciana citũ ciaumĩra na kũrĩa barabara-inĩ ciathi cioragwo nĩ maandamano, no ithuĩ tũcokaga kũrĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ngatho nyingĩ mũno Robert wa Maina. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mũtambũrũko wa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũikirie coke kaira atarĩ kũnene. Gĩkonyore, gĩkonyore, gĩkonyore. Bakamũndana wĩra ũmakĩtie ngugaga ndĩ macini no ngarigwo atĩrĩrĩ, mũraika ũyũ mũirũ ahana njaĩrĩ. Handũ-inĩ ha Royal Media Services tũramwendithĩria Merry Christmas and a Happy New Year. Na rĩu wakarĩ ndĩ gũkũ ndangĩkinya tondũ nĩ mwĩhia. Agũkũ ndangĩũka, akarĩ ndangĩthiĩ matu-inĩ. Mati gũkũ ti matu-inĩ. Gũkũ ti matu-inĩ. Ũraigua nũ? Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Akuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Petons Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Peters Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. We wish you a Merry Christmas. Ho, ho, ho! Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangira ihinda rĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesu aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ marĩa mũngĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno, ũkaga nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau rĩ, oya mburoti yaku mwena wa Kĩthioko mĩaka ĩtanathira. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 njihũru pa ndagĩka 5 kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o mburoti nĩ 145,000. Ũka tũgũcokerie ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio wabici-inĩ itũ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis, third floor, room D7, 0704 000 111. Ĩ hihi nĩkĩ kĩamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Kiharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria, maendeleo mathiaga na mbere. Na mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Ndindi Nyoro ni ũrangwendaga kũmũhĩmbĩria. Mheshimiwa Ndindi Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete piũ ni mheshimiwa witũ. Kwa majina ni Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Krismasi njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Rĩrĩ mũingĩ kuma icigo itiganĩte cia bũrũri ũrorete icagi-inĩ kũnyitana na endwa ao gũkũngũĩra kirithimathi. Mĩhang'o-inĩ ya ũkui nayo nĩ yonekete kũnyita thing'a ta thitĩnji cia ngari ĩndĩ nginyagia ceceni-inĩ cia mũgithi. Magana ma athii macemanĩtie ceceni-inĩ cia mũgithi kũgata tigiti wa gũthiĩ kwao kumana na mũhatĩkano wa ngari o ũndũ ũmwe na kuongererwo gwa tigiti, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũrũgamĩrĩri wa mũgithi kuongerera mĩgithi yao nĩguo kũnyihia mũhatĩkano ũyũ. Reke rĩu tũigue kuma kũrĩ Maina wa Kĩhara ũrĩa ũthiĩte akamatha ũhoro makĩria. Rĩrĩ meharĩrĩria ma mambura ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya kirithimathi marathi na mbere. Magana ma andũ macemanĩtie thitĩnji-inĩ cia ngari kũgata tigiti wa gũthiĩ kwao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũkui kũritũha kumana na tigiti kuongererwo, andũ makĩonekana gũthamĩra ũkui-inĩ na njĩra ya mũgithi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũkui wa mĩgithi gũkũ bũrũri-inĩ Philip Mainga augĩte namba ya athii nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mongerere thabarĩ ya mĩgithi maita mana gũthiĩ gĩcũa-inĩ na ithũĩro rĩa bũrũri na maita merĩ kũrĩ athii a gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri hatarĩ kuongerera tigiti. Demand is very high, as well as looking at the reasons behind all this, that Kenyans have decided actually to use trains as their transport mode. Mainga augĩte ũkui na njĩra ya mũgithi nĩ ũgacĩrithĩtio makĩria kuona mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ marakua andũ matanyihĩire 10,000 harĩ mũthenya gũthiĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na mũno makĩria agendi kuma bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũragacĩrithia ũkũria na wonjoria wa bũrũri. Currently, if you look at our full train, it's either 1,200 or even 1,000 people. If you prorata that one, you see we are moving about 10,000 people per day. The tourism sector that we participate in, and we appreciate the government for the support that the government has given us. We really need to appreciate the growth of our tourism sector, because all these guys you see here are domestic tourists who are traveling to the, you know, to the coastal region to enjoy themselves. Oho Mainga ongereire atĩ nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩrĩa ĩratanywo kwaramio, thirikari nĩ yagĩrĩire gũkuruhania waki wa reri, kuona reri ndĩrĩ na mũhatĩkano ũrĩa ũracũngĩrĩria andũ kũhũthĩra mathaa maingĩ barabara-inĩ. The only solution and the only permanent way we can sort out this is when you have complementary services of rail, because rail, unlike the roads, it will not pass through these areas where you have all these things. Our routes are divided. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Mũmbunge wa Kĩharu Samson Ndindi Nyoro nĩ agumũkanĩtie ũrĩa harĩa na kĩrĩa kĩoragire ndũgũ yake na ũteti na President William Ruto, akĩumbũrania maũndũ karũndo marĩa atarĩ arĩrĩria kuma ũrata wao na President Obasane. Ndindi anyitĩrĩire atĩ itua rĩa kũhagũra Rigathĩ Gachagua rĩtiarĩ na ũgĩ wa gĩũteti na nĩkĩo arĩũrĩire. Wawerũ wa Nyambura nĩ maunanĩire njũng'wa nake, na reke tũigue o hanini maũndũ marĩa maũkorwo makĩarĩrĩria, na cikĩhanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ũhoro ũcio na kinyi. Mĩeri 8 thutha wa kũrutwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩuge mũnene mbunge-inĩ ya bũrũri ya bajeti, na thutha ũcio kũrutwo kamĩtĩ-inĩ ĩno, mũmbunge wa Kĩharũ Samson Ndindi Nyoro akoretwo atumĩrĩirie kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mahĩtania na President William Ruto nĩguo atacũkĩrio makinya maya. Rĩrĩ rĩendaga ũgetuĩra nĩguo ndũgatinde rĩrĩ ũgĩthambia. Ũruru-inĩ wa mũgũnda wake mwena wa Murang'a, rita rĩa mbere Ndindi nĩaumũkanĩtie harĩa merio ũrata wake na President yaringĩirwo nĩ makũmbĩ. Itua rĩa kũhagũra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua rĩrĩa ang'ethanĩire narĩo, aroiga atĩ nĩho maũndũ mathũkĩire. No rĩrĩa ũhoro ũcio wokire ngĩona gũteng'erania gwa siasa kana mĩonere ya maũndũ different, no nginya ĩkorwo na mũhaka. Na mũhaka nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩna Wawerũ haha tũgĩtĩkĩrania gĩsiasa, wa mbere no nginya nyambe ndĩmuoe e Wawerũ wa Nyambura. Nyambe menye atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ wa mbere, wa kerĩ nĩ mwana wa mũndũ, nĩ andũ arĩ na nĩ arĩ na andũ mamũkuhĩrĩirie. Mbere ya rĩu twambĩrĩirie maũndũ maya ma siasa, that's my decision making. Andũ Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Greenland Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment, deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania, na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Ĩ Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti na title, o ploti na title, o ploti na title. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Njetagwo Solomon Mũrĩithi wa Maina kana Solo. Ndĩrenda kwendithĩria we mũikari wa Mathĩra thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ ndĩroria ndereba wothe emenyerere bara-inĩ tũkinyie andũ aitũ na thayũ. Na tondũ andũ aitũ mũriganio wĩ tha, nĩ ngũria andũ aitũ othe ũrĩa mũrathime aririkane ũrĩa ũtarĩ. Kahinda-inĩ gaka tũra celebrate thigũkũ na gũciarwo kwa Kristo, ona wendo wake tũũtheremie. Naguo mwaka mwerũ Ngai witũ amwaramĩrie mĩhaka ũrĩmi-inĩ na biacara-inĩ cianyu ithereme. Nacio ciana citũ ciacoka cukuru, Ngai aciĩgitĩre na aciĩmenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kafasolo. Kũriganĩrwo nĩ mũcemanio. Ũngĩmenya mathĩna marĩa ngereire ũmũthĩ. Ndũrĩ watigana na mathĩna ma gũkombora. Ina indo njĩrĩrwo wĩna broti. Kũ ũtangĩreka ngũtware gwa Shaim. Magũgĩgwakĩra nyũmba njega. Umage gwaku. Ũkangũtware. Wĩna broti wendaga gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana nyũmba cia gũkomborithia ũkaga mbeca. Ũrabatara tu gũka na title deed ũkeyandĩkithia. Shaim International Group tũgagwakĩra. Hũra thimũ 0700 820080 kana ũtũcerere Parkland Suites opposite Parkland Police Station. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Tigaga kurora mundu uguo na ritho ukauga mundu uyu ndamutuira ati uyu no nginya akorwo ari lesbian kana uyu no nginya akorwo ari gay. Macukuru namo nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩkorwo angĩkorwo no sessions magwĩta andũ atarani moke mamarĩrie marĩ cukuru. Mũndũ ũcio ũramenyerera mwana ũcio angĩkorwo atemũkinyanĩru mĩikarĩre yake na behavior ciake rĩ, onake no ahote kũbundithia mwana ũyũ kĩ kũ develop wrong sexual attraction. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mathako nĩ yũrĩtio kuoya mũthako wa ndati na ũritũ ũrĩa ũbatiĩ, kuona nĩ ũmwe wa mathako marĩa mangĩrehera Kenya ngumo na kũgucĩrĩria agendi anyiti itemi kaunti-inĩ ya Naikuru. Magĩkaya nĩ kĩrĩa maugĩte gũtiganĩrio gũkũ nĩ gũtũmĩte athaki a Kenya morwo nĩ kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri marĩa mathiĩte thutha wa David Munyua gũkorwo agĩcangarara mbĩtĩka-inĩ cia thĩ cia mũthako wa ndati bũrũri-inĩ wa Ngeretha, ona gũtuĩka nĩ aikirio nja rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũkinya raundi ya kerĩ. Mwandĩki witũ The Center Ford Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya mbĩtĩka cia kũhinga mwaka cia kĩrabu gĩa Club 5 itũũra-inĩ rĩa Heshima gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩkuo athaki aya morĩtie thirikari gũtiga kuoya mũthako wa ndati na ithako. Ile kitu tuko tuna wasiwasi naye ni kwamba serikali haijachukulia makini kusupport wana darts. Wanaipuuza kama ni mchezo wa pub. Kwa mfano kama vile Monyo ameenda kule UK, ni aibu sana kuona amepata sponsorship kutoka nchi za ng'ambo, si sisi wa Kenya. Ni uranyo no the pastor ni nyendete ndati muno, ndati ti ya refi, ndati rathakwo ni kila mundu, mundu utari murefi, mundu muhonoki ona akuriro thikũ ici nĩ marathaka. Athaki aya makiuga ũhũthia wa mũthako ũyũ wanaima aingĩ mĩeke ya kumagara mabũrũri-inĩ ma na nja mbere ĩyo, kũrĩa mwaka ũyũ maraumanirie na gũcanga makĩria ma mirioni 2 kũhotithia David Munyua kumagara mbĩtĩka-inĩ iria arathakaga. Twoire jukumu ya gũcaria mbia icio through thirikari na through makambuni marĩa makoragwo gũkũ bũrũri ũyũ, kĩandĩka marũa maingĩ mũno tũkĩmetia usaidizi. No 1 week niguo athie tukiona gutire mbia turaciona Thirikari nĩ yaremirwo. Tũrarĩ na kahinda karitũ mũno kũ raise that 2.5 million nĩguo Munyua ahote gũkinya kũndũ kũu. Tũracangaga mbia gũkũ, tũkahothania ũguo, tũkahothania tarĩ mbia, tarĩ kandi ya mũrwaru, tarĩ kandi ya mũrwaru. Na rĩu thaa ici thirikari yothe yũkĩrĩte atĩ tondũ Mũnyua nĩ agĩa ngumo. Njamba wa Makutano nĩ mũthaki wa ndati ũrĩa mũriũ wake wa mĩaka 15 ona akĩagire kumagara gũthiĩ bũrũri-inĩ wa nanja thengia wa kũhĩtũka nĩ wagi wa mbeca ũndũ ũmwe na njeki kuma kũrĩ thirikari. Na mwanake ũcio nĩ akoretwo agĩũtha wega na nĩ amenyekanĩte ona thĩinĩ wa bũrũri, etagwo Harũni Kĩmani wa Njamba. Na mwanake ũcio ona mwaka ũyũ mweri wa 6 nĩ agĩte na ũtoria na akĩgĩa na gwĩtwo gũthiĩ mũrĩmo, no gũkĩaga ũbathiri. Tondũ ndati nĩ rũrĩrĩire mũno, tũkĩhoya maybe mbeca kuma gwĩ thirikari na matikoretwo makĩhota kũhe andũ mbia nĩguo mahote gũthiĩ nja. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na hau niho tũgũkinyĩria mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ cikĩhanda thaa 3 nginya njui nani nĩ tũgũkorwo tũrĩ o haha ũtũĩ kũrehera mohoro.